inyuĩ mũtũtũragia muoyo tũtũragio nĩ Ngai. Icio no ihuũke rũcinĩ na maũndũ macio mũraria no mathire. Na niĩ ndĩrarũgamire ithenya rĩa Gĩkũyũ. Ona akorwo ndienda gũtũũria ũndũ ũmwe kwĩrĩ ũndũ ũmwe. Ndũrũme yothe hakũre ndĩngĩruta igongona kana mendere kunye. Na Ngai Maandĩko mageithio ibuku rĩa gũcokerithia maathani o macio maugĩte kĩndũ gĩothe kĩũgũ gĩtikanarutĩre Ngai igongona. Ngai endaga kĩndũ kĩgima. Na nikio mũronire ndĩmũrĩ ũndũ ũmwe na haha nĩ njugaga andũ menda kũhũra mahũre. Tirĩ handũ Ngai amũrĩte mũtumia akarũgama kĩgongona. Gathacia mwanya mwiroreri wa Kuroria TV na Murori TV umuthenya umuthi tucerire guku mwena wa Kabati twagikorana na Bishop Kiama na niwe ukiugaga ni kuna siri ndani ya nini ndani ya nduma na we undu akiugaga hihi ndukimakagio ni mundu sasa niĩ gũtirĩ mũndũ ũmakagia makagia tu no Ngai ona baba mũnjiari ni ndamakagia tondu nake no mũndũ taniĩ tofauti yakwa nake nĩ tondu tu nĩ anjiarire mwaka waku urambĩrĩria atia mwaka wakwa nĩ mwega na urambĩrĩirie wega kese rarĩ gũkũ nĩ twarugire mwaka wega na tukiona Ngai ũguo twambĩrĩria mwaka mwerũ na maũndũ merũ hatarĩ guoya bata nĩ tũrute wĩra wa Ngai ũrĩa Ngai arenda ũhonoketie andũ igana sofa mwaka ũyũ mwaka ũyũ nĩ ta mamilioni ma andũ kũringana na andũ arĩa manjithoreire social media arĩa tũhunjagĩria social media arĩa mamenyete ma na arĩa makũrĩtwo kuma ma-inĩ ĩyo na arĩa manĩkĩtwo na arĩa mamenyete uma wa andũ aiganona kana andũ aingĩ ũguo kũrĩ andũ aingĩ mahonoketio na kũhonokio to kũhoera mũndũ ahonoke nĩ ũhonokagia mũndũ nginya gĩkuũ na irumiria matigagĩrwo na mathĩna marĩa makorwo namo matoĩ nĩkĩ kĩmarĩaga thutha wa gwĩka interview nyingĩ nawe rĩ andũ nĩ mareyũria atĩrĩrĩ o pastor o bishop arauga kuna siri ndani ya nduma rĩ no okay niĩ njĩtagwo Bishop Kiama no rĩtwa rĩakwa real nĩ Naftali Itegi Gacanja rĩtwa Naftali Itegi Gacanja rĩ rĩtwa rĩrĩa ndonire rĩhũthũ kwandĩka kĩbandĩ-inĩ nĩ Naftali Itegi no niĩ njĩtagwo Naftali Itegi Gacanja rĩa kĩbandĩ no rĩtwa rĩrĩa niĩ ndatuĩtwo ndetĩtwo Naftali Kiama ũguo rĩ rĩtwa rĩrĩa ndonire rĩhũthũ to ndiagĩthomete ndakinyĩte cukuru standard 2 rĩ nĩrĩo ndandĩkire Itegi nĩrĩo ndonire rĩna ndemo cigana ndemo 4 rĩu nĩrĩo ndonire nyandĩke so niĩ njĩtagwo Itegi wa Gacanja kana Naftali Itegi Gacanja no rĩtwa rĩrĩa njũĩkaine narĩo nĩ Bishop Kiama Gacanja na niĩ ndĩ bishop gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo ndaciarirwo Naikuru ndereirwo kũndũ gwĩtagwo Nyandarua na Bishop Kiama nĩ mũndũ wamũrirwo nĩ Archbishop ũmwe ũĩkaine bũrũri wa Kenya wĩtagwo Archbishop Maina Kĩgia nĩwe wanyamũrire gũtuĩka bishop na ngĩamũrwo gũtuĩka bishop nĩ ndeyũĩ na nĩ ndemenyete na njugaga atĩrĩrĩ he kiugo hũthagĩra tigani andũ matataũkaga kiugo gĩkĩ wega thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani 23 riuga mũndũ wothe mũhakũre kana mũmendere kunye ndakanatonye ũngano-inĩ wa andũ arĩa atheru ũguo ti kwagana niĩ njĩkaga atĩa njaganaga so Bishop Kiama nĩ mũthuri wĩna mũtumia na ciana igĩrĩ ona akorwo gĩthomo gĩkĩ gitũ nĩ kĩhĩtũkĩrie maũndũ maingĩ mũno maritũ karoterwo gakora nĩ arĩirwo nĩ mũhunjia karoterwo ũngĩ gakora nĩ ahĩtũkire na bishop twa mũhiki wa mũico nĩgetha nyamue niĩ kwĩyethera aciarire mwana tũkĩroka ũhiki mũthenya wa Sunday ũguo Bishop Kiama nĩ mũndũ ũthomeire harĩa hetagwo Olkarau St Joseph na ndathomire nginya kĩrathi gĩa kerĩ nĩ kuga standard 2 ngĩigua nderwo no school ahead ũguo korwo ndakĩririe hau nĩ ingĩagũrũkire mũthee akĩnjĩra ndarĩ na mbeca cia kũngũrĩra irio na cia gũthomithia ngiuma hau ndaumire mũciĩ ndĩna mĩaka 8 ngĩthiĩ ngĩrererwo kũndũ gwĩtagwo Ng'arua Sopiri Ng'arua andũ etagwo Kĩnamba nĩ mũtumia wĩtagwo Jane sister ya baba wĩrĩga kũhurũka ndarĩkia hau tondũ rũgano rũthomagwo rĩrĩa mũndũ akua rwakwa reke inde mũthomere ndarĩkia hau kũrua ndaruire ndĩna mĩaka 12 na ndaruire kũndũ gwĩtagwo Olkarau ũguo Bishop Kiama nĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai mũndũ wendete andũ mũndũ wendete family yao tiganio maikaraga ta saitani ũguo mangĩikara ta Ngai no tũiguithanie ũguo niĩ rũgano rwakwa nĩ rũhũthũ mũno ndaciarirwo nĩ mũtumia wĩtagwo Miriam tondũ nĩwe wakuĩte mũgũnda nake baba akuĩte mbegũ na gũtirĩ hĩndĩ mbegũ ĩngĩ handũ hatarĩ mũgũnda ũguo witũ nĩwe mũgũnda nake baba arĩ mbegũ na niĩ ngĩgĩtuĩka maciaro ũguo nĩ wega mahũthĩre maciaro maya ũrĩa kwagĩrĩire ndauma hau nĩ ndungatĩte ihinda inene ngũcia ndarutire gũtungata ndĩna mĩaka 12 ndagimara na nginya ndagĩka-inĩ ĩno by the way ona ũmũthĩ nĩ birthday yakwa ya gũkinyia 40 years mĩaka yothe ngoretwo thĩ ĩno Bishop Kiama gũtinia hanini rĩ ũguo nĩ waroterwo mũhiki ona ti ũmwe ndoteirwo ahiki atatũ na gũtirĩ ona ũmwe ndahikirie nĩkĩ gwathire na mbere tondũ mũirĩtu wa mbere ndaroterwo nĩ matharagia na Archbishop ũguo rĩ kĩrĩa ndakorire mathĩna maingĩ thĩinĩ wa kĩhiko kĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ gwakorino hĩndĩ ĩyo ndiarĩ mwamũre tũgũtuĩka bishop kana ngatuĩka pastor niĩ nyamũrĩtwo maita matatũ apostle ngamũrwo gũtuĩka pastor na ngamũrwo gũtuĩka bishop ũguo rĩ kũrĩa twarĩ rĩ
kihiko giathukire ni gukorwo muiritu ndaroterwo ari na ihu no ni ndiamenyaga no hiki ni twahaririria oguo ri ni ndamenyire na ihu after 6 months to ndari mukurino mukigu ndio ikorora ihu na ndio harere ingagirira anyita ndari mukurino mukigu na ndio harere ingagirira to twari akurino re maikaga garu ni ndaikaraga garu handu hetagwo na ikuru gicoka kwagia githigithigi kiu giroterwo wa keri nake atharirie uhiki utigitie mweri umwe na matharirie na mutungatite kwenda kugweta twatungatago nake riu agatatu ni watororokirie uhiki tubangite na tugathie tukagurana na tugacoka tugoka tukamwethera wira handu arutage wira after 1 year tubangite kiria tubangite uhiki muyitu ucio aciarire tukiroko uhiki twikago uhiki Sunday aciarire tutigitie matha aciarire thaa 3 tukiroko uhiki Sunday ona longo ndo menyaga muhiki cio ni muritu nie ndioi tondu ndio ikorora ihu ringagire hana ihu rihana atia na mundu ena ihu ikaraga atia na nie ni njokagiria Ngai ngatho ona ni aria mekiraga nguo nguhi na aria matekiraga mabura na mekiraga nguo yani ni ukuona mundu ucio ena kaundu acenjetie aya mamenyerete gwikira nguo ndaihu kwina rio kana gutari rio ena bura na uguo ndungiamenyire ihu kana ndaihu kana ndari na nie ndiakiwiringagirira ku ndari mundu innocent na wewe waigua ni aciara muhiki ni riu aciara ri utuko ucio ndahurirwo thimu ni mutumia irega kuhuruka akinjira na lesson ni agia mwana na tondu ni agia mwana ri tubangite uhiki ni ndiahotire kwaria no ni undu ni ndo spiritually ni undu ndo ni nderi to no ngakararia nga na nikyo ndaugire rita riri ndiraumira itari gwitigira ndiugaga uria Ngai aranjira so riu hindi yo gwakinya uguo ri ndahurwo thimu nderwo ni agia mwana ri ndiatindanire no ni ndarwarire na ndwari yakwa ndarwara ndagire kindu gitagwo pressure na niyo yandutire kundu gitagwo Naikuru ikindehe Nairobi uguo leso kugia mwana njira yakwa niho yatemekeire ya guka Nairobi na kuma ndoka Nairobi ndire ndaima guku otiga shughuli ru cio tungata uguo na ica ikuhi hihi andu ni makoretwo makiuga ni uheanaga ati ndeto cia maheni kuringana na muhu uri andu marauga haria ni cio atiriri no na andu aria muga ni heanaga ndeto cia maheni nie gutire rugano rwa maheni heanaga na mundu uyu ni heanaga ndeto cia maheni eyumiri auge ni heanaga ndeto cia ki nie mwenyewe gutire rugano heanaga rwa maheni na aria muga ni heanaga ndeto cia maheni ni ku defend makidefend nigetha matikauburanio tondu ni aingi muno njui Okay. Ica ikuhĩ tũkoretwo tũkĩrorera nenda-inĩ cia mohoro na he rũgano rũrakorirwo kwĩyumĩria rwa mwanake na mũirĩtu gwatuĩka atĩrĩrĩ atĩ nĩ akoretwo nĩ athambirie mwanake na magĩũka nenda-inĩ cia mĩtambo na makiuga atĩrĩrĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na makiuga atĩ mũirĩtu aratigwo confess atĩrĩrĩ nĩ ahũthĩrire channel ciene gũkorwo akĩrogota mbeca akĩhenia nĩ athambĩtie mwanake na akĩmũthambia na mathera na maikarania ndeto ĩyo wĩta wa mbere rĩu mũhiki ũcio araheana rĩ rĩu nĩ rũgano rwake na Kenyans ndĩmũrĩ ũndũ ũmwe ona andũ arĩa menja cia bũrũri mũmenye rũgano rũrũ rũranjirie nĩ rũngĩ rũrenda kwanjĩrĩria no nyita tondũ mũhiki ũyũ rĩ niĩ ndarĩ haha kanitha-inĩ na ndari TikTok na ndari live yakwa na riria muhiki uyu aingirire ri anjirire atiriri we bishop tiraga ugitwira twithambiria nake nie ndiroire mwanake ndireka atia nganda nekirehwo nekirwo nginya ina nyimbo iraina na nie ni tondu wa mafansi makwa maria manjiroragira ri he muiritu umwe tu ndimwitaga ndari kana rito ni ngukwira akinjira atiriri mwanake ucio tu ni araina ri ni ngamurihira rwimbo rumwe before December haya ngimura ni sawa no ni atiriri mundu ngimuri atiriri na mwanake urathambirie ri ni uramuthambirie tuike kimuthuri nie kiuria kire ndamuririo na ni nguriria nginya mbere ya kamera yo mwanake ucio ri esawa na hinya wa mada cio tondu araturite kiara-ini akinjira esawa riu ri ndeto ici turacoka kuona guku ng'enda-ini ni ndeto cina thoni nene muno na nie ndigutigira guciaria tondu andu aingi mauga ni njururaga ng'enda-ini onawe ukaurure we agikoni ukuona chance ya kwaria uguo ndiraria ri uke warie tuiguo ngiaria atia mwanake uyu ri ni mathie kundu gitagwo Masai Mara na ni ahothithirio mbeca nyingi muno icio turerwo ni ngiri 21 ni njega no ni atiriri mundu uria wikaga wega ri ekaga wega negethira ndeto maundu-ini make ni ndamuthikiriria mitandao-ini iri arariri araugire ni guconfess araconfess mwaka mweru ti guconfess araconfess athikiririe wega ni karugano kangi arenda kwanjiriria aturehere gitoi kingi nigetha maundu maya manjie gwika atia tondu undu wa mbere ndungithie Masai Mara mukome na mundu runjini imwe na ti murume guo na gutiri undu mwekire no uratwira gutiri undu mwekire macio ni maheni tiga utoe ni ithuĩ tutire irimu na ithuĩ twi Kenyans na tutire irimu ni tumucanukite wakere ni kuri andu mahotheire muiritu ucio mbeca na mbeca iria mahothire ni mbeca ona akorwo tutiui kuringana na my friend my brother uyu uraingagirirwo ani uru muno mundu kuingagirira andu reke inde muri undu umwe tondu mundu ucio kuri andu manekirwo moko ni tondu wake kuri andu anakira uguo ngiri 21 he mundu gitwo Karango wa Muraya ri ni mbeca nini muno andu maugite ati ni kuiaraiaga mbeca iriku
kuyaraiyaga mbeca icio uguo thina uria munene maya mothe marahuthika na nie no njuge gwite gwitigira uyu ni gutuhenia aratuhenia oe mkondo ngi riu ni ruti ingi aroya ya guka nyingi gutuhenia ni arenda gwika hiki kana arenda kuhikania tondu mwanake uyu ri mauma Masai Mara ri niguo kiri agitwira angania indo ciake no anyita ucio ni mundu agirwo ni gukorwo nginya borithi agirwo ni gukorwo anyititwo tondu kiri akite ni akite kindu gitagwo kuiya na kuhenia andu niki giatuma ngiro guo kururia na andu a Ngai ni tondu andu a media kuri andu ingi muno me social media maheaga andu na mateithagia andu nginya ari athini riu tha ici mathukiria nginya mundu wina uma no ndu uri areka mundu wina ruo mundu murwaru mwathukiria mundu murwaru niki inyu muri agwate ni kirumi na ndikumahitha kumera guo ndi bishop ni andu agwate ni kirumi tondu mundu uyu ri aroka kuhenania ati ni athambia cukura ni mani amithambirie tondu kwi bica maronania kiarai-ini no ni atiriri ni atiga gutwira ndakomire nake ni akomire nake Masai Mara gutire ndi mungithie mukome na mundu rumucoke ukiotwire ati yari kakara ti kakara uyu wari uhoro wa ma no kiri areka ni mkondo ungi arenda kwira wa Kenya tutire kubafu koguo urenda kuga ni mahitia manene ekire muno ni mahitia manene muno ekite tondu ta nie ndimunaga atiriri mundu utagwo kururia kaba ure kanitha gaka ka mabati ukira njoke njoe social media nyanjie kuhothithia ndirenda gwaka kanitha munene ni wanyita reke ndure hangai akandathimira handu hariku mundu mahitia maria manene ekite ri athukiria mundu murwaru athukiria mundu uraria ma mundu ureka maundu maria mama acoke oe platform ya mundu uri aramenya ni ateithagia andu aingi muno thiini wa bururi wa Kenya kumateithia mundu ucio no tumwitire agent ya ngoma na ngoma nita nyina umwe ukwenda kumwira ati nie kire ngienda kumwira bishop ambe atige kuga ati ni ahera aumire ambe okia honoke na arehe mundu ucio athambitie oke tumuhoere mahonoke ni tondu o enyewe nio marekire mahitia macio mothe na tondu rita ria mbere kuona undu to uyu ri urenda kuga ni hihi ni uru muiritu gwithambiria mundu wake nie ndinauga ni uru ndauga oke na uma tondu korwo arokire na uma korwo mokire mariri oria mokaga ni tungiretikirie nima haha ndirenda gukira ati ni ruti ingi renda kuoyo riu ni ruti ingi arenda kuoya ya guturendi twi hamwe ni ruti ingi arenda kuoya gwika atia ya guturendi ota mundu turonire uga anga ni ndathie anga ni ndongererwo ki na ti anga ni ndongererwo ki nyingi finally turona ruga arenda kuhingura kanitha anga ni ararumwo ni andu the same mitugo yo ina wa Kenya zindi muri undu umwe airetu aria me Qatar na Saudi Arabia na Dubai marutaga wira wa ruo no ni magiaga natha ni tondu wa mwana tocio guka kuga ni thambiria cukura na arenda cukura eno ituike murume macoka matoro Masai Mara mundu wa Ngai na ni ndiraria handi tondu wa niamba ya mundu ndirariria handi guturwo tondu mundu ucio twari nake handi ha kanitha-ini na akindehera mwana kecio na akinjira cio ni arethambiirie ucoke ukio twire ati mari maheni ni ukuigwa ruo no ta uria ndetiria andu ngimera ni ndirenda kuhingura kanitha ngurira iti njoke nyumire ndimere ni maheni kanitha ndirahingura mangiigua atia twathukiria mundu mwega twathukiria mundu ina thina twathukiria coco tocio mukuru tani na nyumba twathukiria mundu uri urakoma kiara-ini uri ungiteithio ni social media ni tondu wake ni tondu wa mundu umwe waru emwe ndingioria ngonia nie njugaga ni kaba mucirika umwe athie tutigwa cirika atatu tuhunjie Ngai onekane na kiru horo ndeto ino nikoretwo ikioneka terenda kuna karango ngoro muno na akorwo na mauritu maingi muno kurigwa atiriri tondu Kenya nio marona tari karango no kwa due diligence kana akorwo ika maundu make nguri atiriri we karango ngienda kumumira nie kiugo kiringira my brother witagwo karango ni munata wakwa ona tiga urata wa thaici na ni urata wa tene nie kire ndiramuria ndiramucokeria kindu gitagwo social media ndiramwirire mundu wa Ngai kire ingienda kumwira na kamera ino ndugakue ngoro ndukanoge ni gwika wega thina mbere na gwika wega na ndukarituhirwo ni mundu ucio orokite riu rirokite rigerio ria gukuingiria mwaka mweru wingire wina kindu gitagwo gukuraga ngoro na angikorwo tutikuranaga ma agent ma ngoma muhiki ucio arari agent ya ngoma live na ndigutigira kumwira uguo arari agent yake na ni ararurumurire kironda ararurumura thu cia brother ogwitwo karango nigetha cioke cimunine no ndimucokerie kiuria kimwe gutire mugui wa bara uharagiririo mundu muthingu ukahotana wira-ini waguo my brother ruta wira wa Ngai na ndugakue ngoro uguo ni ingimwira we wita Bishop Kiama ri kanitha-ini gwaku ri ni ukoretwo ugikwo mohiki na hihi ugikwo mohiki ri ugikwo mohiki kana hari wetwo hiki ri ni ucanjaga ndwikwo mohiki kana ni ukoragwo riu undu uria kuri ni atiriri kanitha uyu witu ri uyu turahingurire ri wina Sunday 12 iyo Sunday 12 irakire atia no ni makanitha maria ndanakorwo kuo ri na makanitha maria ndanathoma kana maria ndanakorwo ndi mucirika ri kana ngakorwo ndi associate kuo ri manakorwo magikwo mohiki no ni ndire ndona charges igichanjwo kiria ni njui turihaga certificate 5,000
muhunjia no muheke no gutiri gongona riutagwo hatari gongona ringi mutungati ni aheo itha 10,000 kana 15,000 cio ni cia kunyitithania mohiki no nie ndire ndona uhiki urachanjwo na neke ngwire riu ni he handu ni nginyaga nganoga tondu kwira anake marenda gwika mohiki tariu na aya tutioka ni mahikanitie na mwanake to ndari na mbeca ta icio cia guthie gwetha MC cia kuma hau athie the muhunjia certificate no ihurie rita na no iki atiriri no uthie wihurie certificate rita kana ume hau uthie urini kindu gitagwo kihiko nwanyita mohiki maria mekagwo ma Jubilee makweruhia kihiko ti uhiki uhiki ni waku muri inyuere na mukaguo uguo na kungiaga MC ri kuoneke pastor munyitithanie ri ona ko kwina andu atatu ri inukai mukaciare uguo gutire nie muhiki ndona magichanjwo ona mangi ndironire na keinde mwire kwina ruo ruingi muno andu a Ngai na ni ngoda kwaria uguo tondu wa mbere ye ngoro yako ndina kena na ngoro yako ndirakena nie ndita bishop kindu gitagwo Kenyans na andu a Ngai reke inde mwire undu ona kanitha na ni ngucokia hanjugi undu uyu umwe ni kuri mwitio twinaguo Ngai aratuhe kindu tukagia bia tukanjia mwitio ni ndironire mundu mwite kwenda kugweta na ni mutungatiri akiuga uhoro wa kindu gitagwo arihagia uhiki wake 300,000 na agikondo na 300,000 wethe mundu ungi na aragitutanjira mundu uria tugwika atia tugwetha na arauga thiini wa media yake kana thiini wa platform yake atigitie guteithia andu atatu tu peke yake mwana uhitukite yake koronie ni ndathoma na ndina hitukai na ni ndetwo cukuru na ndire no teithio ndungindeithia wa mbere ucio tuira wa Ngai uraruta ucio ni wira wako yendera na mwitio waku wa keri ndaigire akiuganga guteithia atumia mutumia utari na ki atumia matari na hinya twina ciana cia ndigwa twina andu aingi tiga igwikira limit ya Ngai amuhe platform ya andu aria muriteithagia tiga gwikira limit uguteithia mwana wa gitonga urio hitukite wega tondu ucio no retiro ni mwana wa gitonga no agakorwo ndai na bia cia guthie secondary kana cia guthie kuria kungi ucio ni undu umwe twitage kuyu ona twambe tweherio tungata wita mugikuyu kuga ndungiteithia mugiku mwenzako he kindu kireta gitagwo pride iyo ni pride igirite na reke inde mwire kiria kiranina andu ni mundu kugia mbeca cigeka atia ikamunina koro mbeca ni ire hakiri mundu witagwo kana president aria makuite mangire muoyo ni undu ucio ni uranjikirire ruo na undu ucio ndire ndirakena ndi Bishop Kiama na ndiricokera njugi atiriri ni ona ingitwo ingikorwo ngiko hiki kana mwana wake wakwa korwo ngiko hiki ri na Godly na MC ri ni kaba Ngai angindeithia pastor hiki wathira ri ona twage guthie honeymoon icio ona twage guthie kiria few days ithiagwo tuinuke tondarikia kuhika gwiko hiki oguo ri he andu haingira mwitio na he andu haingira pride no ndu ucio ni ndungenetie ndi Bishop hakwa ni ndungenetie ni tumuthikagiriria ni tumwendete ni tumuthikagiriria mukihunjia twi mafansi manyu na turi macambiki manyu na reke inde muri undu umwe tinyu mututuragia muoyo tuturagio ni Ngai icio no ihuuke rucine na maundu macio muraria no mathire na nie ndirarugamire ithenya ria gikuyu ona akorwo ndirenda gutuika mwaria wa gikuyu ndarugama ithenya ria mugikuyu wi mugiku ndwagirio kwaria uguo umenyete haria Ngai akurutite Nguria ria twirega haha Bishop ri ni twekire tafarira ya uhoro wa kihiko na tukihutie muno uhoro wa uhiki na maundu moriri na ngirwa comment ni haria andu makoto makiuria ciuria ciganona ngoria tiriri andu a Kristo akanitha to nitwariririe nginya uhoro wa migari urire yoriri ya gitanda-ini andu a kanitha magumo maiko handu marithomaga uhoro wa riri wa migari urire ya gitanda-ini kana kimundu tamacio kiria mekite ri a Kristiano ndu wa mbere kiangura gutiri ndu matoi andu kana herio ni mundu wa Kristiano matioi ona ndi waga ni kuri mire fini koragwo bara kiria mekite ni hypocrite ona nginya counseling ni mathiaga ona nginya kindu gitagwo seminar ni mathiaga no kiria mekite ni hypocrite nigetha ndakamenye kiria ikarite uguo ri ti githomo gitumaga mundu eke atia akinya handu hau akinyaga kana commenting kihiko gutiri undu matoi maundu maria wagirwo ni gukorwo gikathini wake wa nyumba kana thini woriri ucio wona wathie no kiria mekaga makorwo me hypocrite no ndu andu ingi maruga ati hihi andu aria tukoragwo kanitha kana imwana riko kanitha ri maundu mangi itiere wagaru ndiko igwo yutiriri airutu matirira kuhikio muno rindu kanitha ni kora andu nginya kanitha youth marugamite hale matirahika ni tondu nakuo riri kwi makanitha meragwo wathi kuhoerwo kerwo atiriri wait for the Lord Ngai ndahikanagia wanyita njokere kiugo wikina ndikiuga muno Ngai ndahikanagia andu a Ngai wenda guthie gwika kihiko ri we muiretu withambe wega wikira wega wihake maguta wega tiga guthie wikirite ngonia kana utule wikirite kana utule kirima wihingite a Kristiano kira kiratugia wero ni ukuhika kirima thiko mugwanja wathi guturia mwana ki uri hana wathi gwika atia mundu niwe withondekagira kiria arenda
muiretu ikira wega wihumbe wega wihake maguta mega wihake maraci kwihaka maraci ti ngoma no woko hana oro uguo tagikunia wirekereirie ti no wakorire ri nduri hindi ukona muthuri ugutura hoyagirwo ni pastor na pastor uri urakuhoera ri we gwake kugario ni aragariura muka na uyo uri hau wetereire o Ngai tiga gweterera Ngai ona ndameria ndigweterera Ngai wakwa ni ndetheire na ngiko hiki uria ndekire na nie ndihuraga ngoro na ngigia ciana na ni kionduire no tuli hauri ha mikirire-ini ri icikuhi tukiona especially ya maraki na gospel aini na hihi mundu ura kihutithania muno kanitha wa gospel gwituika nginya dressing code yao hindikire njega tareke ndi muri undu umwe na ni ngoda kwariria andu aya nigetha manjigwe celebrity no na andu ametagwo macerebu ni matigitwo ni Ngai na matikauge mena Ngai na maripenti na macokerere Ngai ni amatigite na nikio rona makianikwo tondu mundu arathie yes ni akirite nguo ndaihu no ekirite gakuo karia getagwo kama minduta gakuo kama minduta ekirite gakuo nguo ndaihu no icorete mwiri wake wothe nginya thurari iria ekirite ndironeka ni ndaihu no ekirite nguo icorete mwiri wake wothe niki tondu mundu ucio thini wake gutire na Ngai kiria kiho ni cerebu arenda kuonania andu aya marekira nguo nguhi ngwire undu umwe mundu eritwo wikire nguo ikinyite the wa maru iyo ti nguhi no ni kuri andu marekira nguo na gwekira nginya ikinyite the wa maru no ni simi thiru ni kuga atia aronania nginya kiria giothe ekite atia kiria giothe ekirite mwiri nginya nguo ya thiini ena ciana na umenyere ke ngwire mundu wa Ngai mithi ni ciathirire mithine ciakire atia ni ciathirire na urona mukwaya ainamirire kanitha-ini akihotha kana akiina haria kanitha-ini na nguo nguhi na kiria kirite ni gathurari kehoka koragwo kahana ta thabia getha muhaka hari uri wanyita na ni mukwaya gathurari ga thabia getha muhaka hari uri na ni uratura turathie matu-ini Ngai araugire cerebu merire na iretu aya maraina nyimbo cia gospel kwi mundu winaga nyimbo cia gospel na ti muhonoku ajaokoka ti muhonoku kwi mundu inaga nyimbo cia daci to ni kiheo na ni muhonoku na ni akona Ngai no marakiuga Ngai ndaroraga mwiri aroraga ngoro no akwiririe uguo marauga Ngai mandiko thiini wa Isaia 20 verse 4 na ni ngumathoma na to nginya ngoro ndinayo mandiko ma Ngai maugite muthamaki wa Ashuri no nyita ni akanyita andu migwate Ngai akera Isaia urute nguo ciothe uthie njaga ati uthie ki uthie njaga nigetha gituike kionereria kiore gwakorwo matuko ma mwisho anini na aria akuru magathiaga hatari kindu mehumbirite itina nakio umuthi nguo nigo marathie nginya kanitha-ini Isaia 20 verse 4 ona no ajiriria hau imwe riu tukurora naku riu kiria gwikite ri marauga hunjio ni umena thina mundurume maitho make mendaga gwika atia kuona ungikora muhunjio teiguite kiroho ri na ni mutungatiri ni mundurume ri uke wikirite kamini skirt ri na thiko ici kwi nyamu ndironire maradie kana ni guthie he maundu ta mundu turonire agithie kuongererwo na guku thutha wathie haria kanitha-ini muhunjia kuona na ndari ona kithakuta kiu gwake ri ni egukwira Ngai aruga tucemanie office ndi na report yaku Ngai anjira ndi no tungata private na ni ugukora muthariti na pastor ucio wagituikire macho hayana pazia maitho matire bathia na mundurume endaga kuona mutumia endaga kuigua mundurume angiona ni akuvuata muhiki kuma ha kabati makoro ni makinya kuria mirimani igoti-ini na ti kindu kingiafuata egufuatite one muhiki ucio uri arathie tondu hau niho tukinyite nguri atiriri pastor ni uru hihi gikanitha gukorwo tonona ni tukoretwo tukiona nginya youth thiko ici wakora akonta iretu ri matirenda anake arika ria marauga hawana kitu wathi haria nao wana anake ri ni maregete kuruta wira marenda kuigwa ni atumia aria akuru we wita mu nie ndi mugikuyu mu Kristiano nie ndenda kwamba kwariria gikuyu gitu kira tuigwa tondu gikuyu gitu nikio kiagite njira na nikiagite namna tondu kia gutaithia nguri undu umwe ahikia itu agikuyu mathie murimo na ringi ato ni mundurume mwenzake athie murimo kuri athie aingiria maguru agia maratathi ma murimo ambagia guikarira murume ndangimwariria niki ararega kumwariria niki tondu ona amwariria ni thimu ikuhurwo witirwo borithi no ajiamba bara no mathacini ro hau ni ndirenda guka mathacini ro nao mwena wa iretu makanjia kurehe urimu tondu muiretu ni agiambia na ndara na ringi muiretu wetitwo thiini wa bururi ucio ni mwanake akahuthira mbeca ciake ageta nyina na ageta muka akagia maratathi ma murimo riku wakere njoke ngure undu umwe njariria gikuyu gitu yuthi anake tigai urimu kigo kia kiugete thiini ibuku ria gucokerithia Mathani 27 mundurume kana muthuri ndakanaguorie mwari nguo nake muriu akero ndukanaguorie nyukwa nguo umuthi ni maguoretie gukagia kirumi thahu na mugiro anake tikuraga mararega kunoga
ona iritu matirenda kunoga tondu marenda kuhikio ni ma sponsor matari magego mature meanda biagira na handiagaga kuga na nikio rona andu ngirigwa andu makiuga ati anga hiki ndagia anga ngiri magana matano watuteithia naki ndwete muhiki kwena kindu gitagwo simple marriage anake ni marenda kuhikania no anake aya ri kuringana ore mara drive kanitha-ini ri matingihikania niki singo matha maihurite kanitha-ini mwanake onekania hura keyboard wega ri onaga muhiki oka na ni mukuru no arika ria mami wao no inithagia kwaya kona riu nginyo ni oka haria keyboard-ini nigetha mwanake amunoti athiku ici marekira ta ngoma ikiuma kuruta wira ukona okite na nguo kwaria ma tondu meno ndirendekana ukona okite na nguo nginya wiguage mwanake uria akihura keyboard akaririo agacenjia nginya toni ya keyboard akorio atiriri kai mutano taga tondu mundu ni agire muthu uguo ni akuhingisha kimwana thia kome nakio aturi akihete mbia riu kuni takwika atiriri takurithia ngoko ya grade umefunga kijana kwako nyumba wira wa mwanake ni gutindikana ni rika ria nyina cio ti ungai noguo hau niho tukinyete na ngano atindikirwo niho mararizo tugutumira indo ta Viagra ni hau niho maratumira Viagra na nikio rona anake nguri undu umwe marakua o uguo ukaigwa mwanake ni arakuire turaiguire muthenya ungi haha tariki 25 muiretu ekuhenia muiretu ekuhenia nyina ndathie cukuru ndathi kuri arata akwa arakorirwo akwiriire nyumba ni tuhuthirie nginya thirikari wira ona borithi inyue tondu kiria mareka marahuthira Viagra ni tondu wigirwo ni kimama ni kirituhire muno ni kigeire mwiri munene mwanake ndari na hinya amenyerire mucere angi ni muguka bas mwanake akwa kuhuthira Viagra niki assassinated mutumia uria uri hau hau ngaire ni unatinda ukiuga horo wa mundu ira akiongereire kiria na guku kiria tondu na ucaitani na akinaga gospel na arakiugire mwaka uyu ni mwaka wa kupanuliwa kia nguri undu umwe ndamura gutire gospel kindu gitagwo gospel artist aingi marainira ngoma ti ngai ni kiheo ararutithia wira nigetha onembe na ngikoro tiguo ri wa mbere matingire YouTube akora maturutagira ngai nigetha marihwo taruni YouTube na ndiraingirire juice na ndio kana nginyetie views iria ciagiriire no ni ndiraturite ndungatite oro uguo tugature mundu rahe mucara no ni atiriri andu ani makinya haha mundu ni athi ni akinya na ni gospel oikaine ni akithenda wathi kuongera andu ikare na iria ngai akuheire twari uhoro ria wi wama ucoke ukio twire wanjie kwirithia ugiuga ngai angaki ni ndaria ndi mugikuyu mu kristiano ukio twire ni ukuhingura kanitha urahingurira ukuonu no uroka kanitha ucio ni wira uri kuraruta ni wira uri kurarutira ngai ko ta ngai na kiu ngai akuheire ona arume ingi maragithi kuhaka tumutavuni tungi turendio nigetha ciega inene turi kuna atumia marenda ciega nene yes maundu kai matagororokire kwena cio yani na ni murona nginya kuri kundu ta Nigeria mutungatiri atumia marathi menjagwo njuri wona mutumia arenjwo njuri na hindi iyo arenjwo njuri muhunjia no arauga rababa sha no arenja njuri agikira gathani-ini Liverpool pakata wona gatumia magithambirio gitangi mendithi ukona ungi nake ni akoma agakomera muhunjia iguru ni maguta mahana atia macio ucio tata ri ucaitani na ungoma mutire murona to video to mutungatiri urauga ribakuta rabasanda wakore Nigeria urenja atumia njuri cio ciana gukurungu agikiraga handu ati ni mahoya mariku na ni ukuna mutumia agitiga akiuma Kenya akaingira murimu athie kwa mutungatiri tocio akamwenje njuri tinigetha muthuri ature hau matingitura mithaiga ya gikuyu na aria magirite mithaiga ni era magaruruka ni macokerere ngai na nikio murona kwina ikuo nyingi staraereweka uri hau hakiria ha uhoro wa ikuo nyingi ri cikwendo tukiona anake na airitu na andu hihi aria marakinya handu makagwa ni depression wakora anake ni mareuraga na muno kugerera kwita kunywa dawa anake matireuraga ni kunywa dawa kiuria ni giki kimwe na nja yako ni ino imwe mwanake ni uma kwao wanyita mwanake kuma kwao ri auma kwao mahitaniti na mamu wao auma kwao eritwo ugutura ururaga auma kwao ahurite nyina auma kwao aturite aiyete nguku cia nyina na turite aiyete indo cia mamu wao no nginya acemani na mathina macio guku Nairobi wanyita wakeri anake kana aciari aria twinao ni maremirwo thiini wa mandiko ma ngai thiini ibuku ria Exodus kurega kurutira anake ao magongona magukura ciana ciao kuma kwindira na mihiriga wanyita mugikuni arutagira ciana ciake magongona cia kumatigithukania na maroho umuthi ungicera na andu aingi kuri andu acanemiri magekirwo dawa thiini wao na nikigwa Isaia akiuga ningamwehereria munabii mundu mugomugi na muthimbi wa ithitu Isaia 3 Isaia 3 na kirege tumanjari uguo ni kuri anake tuthikite taru ungithi ha KU Friday kana thie Tuesday ukoko hana tari mucemani wa president na ndore turathika ni a miaka 28 30 34 airetu aria turathika ni airetu mena figa 80 airetu athaka no matingehika tondu mena kindu gitagwo madhabahu ambayo inawafuata na matangivunja madhabahu macio matikahika acio nio marathukia hiko
na ngũcio nĩ wonete tũnyamũ tũrakorwo tũgĩtũrendi na andũ a media ũgakora mwanake nĩ etũĩire ke tũrore thimũ-inĩ yaku kana nĩ cheating boyfriend yaku kana kĩ ũgakora gathuri gakũrũ kaigĩte rika rĩa mwarĩ kĩu akĩrĩ kĩrumi thahu na mũgiro na nĩkĩo ũrona magĩkua matangĩbunja mathabahu tiri hĩndĩ mangĩteithĩka tondũ mamu ararega kũmũkania tondũ ndarenda kababa arakare na ndarenda kamami arakare tondũ kwĩna irua rĩraruirwo December irua rĩrĩ rĩraruirwo rĩ nĩ gĩkũyũ muoya ciana mwatwara kanitha-inĩ gwatuĩkire biacara muoya ciana mwatwara kũrĩa athuri maramatwara ũkiuma ũkaheo mũtwe wa avocado ũcio tiguo gakũgimaria nĩ ũheo kĩrĩra kĩrĩa kĩaheagwo mũgĩkũyũ ũthiĩ kĩganda-inĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩganda kĩa mawaganu mothe ũthiĩ ũtarwo ta mũndũrũme ũkauma wĩ mũndũrũme ũmenyete gũtĩa aciari na gũtĩa andũ othe no ũmũthĩ ũyũ irua nĩ rĩa thikũ ithatũ mwanake akahona akohorwo akauma guo tariwa na coe akamenya irua nĩkĩ na nĩkĩo ũrona tũgĩkua tondũ tũtirahe aciari gĩtĩo we gũkũ nĩ kũritũhire na nĩ gũkũritũha mwĩroreri wa Kũrũria na Mũrũri TV gũkũ nĩ gũcacire na no tũthiĩte o wega na mũtungatĩri ngwenda tuwe mwerekero tondũ ndaigua wahutia o harĩa tũkĩambĩrĩria njiguĩra wahutia rĩrĩ maandĩko maugĩte mũndũ wothe ũtarĩ mũmendereku mũhakũre mũmendereku nyene andũ aingĩ maandĩko maya twana maigua no tũtirĩ twahota kũma understand atĩrĩrĩ kũmendereka kana kũhakũrwo kwokĩire ha maandĩko-inĩ na gũkagĩra ha mĩtũrĩre itũ ya ũmũthĩ tareka nyambe ngũcokie thutha hanini Paulo atũrĩte augĩte angĩkorwo ngĩigua kĩhĩahĩa ũhikanie ũngĩigua ta kũhĩahĩa wĩke atĩa ndũkaneke atĩa nĩ kũrĩ maandĩko kana nĩ kũrĩ Bible history andũ matathomaga tarĩu ũndũ wa mbere tarĩu nĩ kũrĩ hĩndĩ Nuhu akire thabina andũ magĩthiĩ makĩmĩa thabina ĩrĩkũ Ngai akĩmahũra na mangũ magĩũka o maimarĩa makĩhaka mwĩrĩ makĩhona he kiugo ngwenda gũkwĩra wa mbere kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo nona mũtungatĩri wothe na nĩkĩo ũrona kanitha citekũrũgama nĩkĩo ũrona kanitha kwĩna ũtheri na kwĩna maũndũ maingĩ mũno maritũ tũkĩamũrwo niĩ ngĩamũrwo nĩ ndatuĩririo wega ngĩmenyekana kana ndĩ mũhakũre kũhakũrwo nĩ kwĩrwo nĩ mũndũ wothe mũhakũre mũndũ wothe mũmendereku nye kũmendereka nye nĩ kuo ndũkanatonye ũngano-inĩ wa andũ arĩa thĩ nĩ ngũka hau gĩkũyũ-inĩ nĩgetha ngũtarĩrie nĩ kuuga atĩa wa kerĩ ĩkaiga mũndũ wothe mũndũrũme tũniĩ nĩ ndoririo mũndũrũme wothe kĩĩga gĩake gĩtarũgamaga hĩndĩ ĩrĩa mena mũtumia wake ndakanatonye ũngano-inĩ wa arĩa atheru na ndakanamũrwo ũmũthĩ kũramũrwo nginya andũ ahakũre nginya amendereku nye na nĩkĩo mũrona makanitha mena mathĩna kĩo mũrona makanitha hunjia mareka ũrĩa mekwenda tondũ mũndũ ũyũ ndarĩ hĩndĩ agaciara mũndũ mũhakũre ndarĩ mbegũ angĩciara hamwe mũndũ mũhakũre ndangĩcia mũmendereku nye ndangĩcia difference ya kũhakũrwo na kũmendereka difference ĩho kũhakũrwo nĩ kũrutwo ciothe wanyita cikahakũrwo ndũrũme hakũre ndĩrutaga igongona ndiũka nĩ ũguo ĩyo nĩ kũhihinywo no ĩna cio bado nĩona cicuhĩte hinya wacio ĩna cio no nĩ icuhĩte nĩona ĩna cio nye ndĩciguĩte ti atĩ nĩguo twĩna guo ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ nye nĩ njuhu no ndekĩte atĩa ndĩngĩciara tondũ nĩ hihinya mĩkiha ya ũcia na nĩkĩo hĩndĩ ĩno mũronire arũme mũkĩrwo mũthiĩ mũtinio tũmĩkiha atumia matige kũnyua ndawa cia bamĩrĩ mũthiĩ mũtinio tũmĩkiha kũu nĩkuo kũhakũrwo you can understand gũcokerere mũndũrũme kwĩrwo thiĩ agatinio kamũkiha karĩa karutaga mbegũ ĩrĩa yumaga sperms iria ciumaga thĩinĩ wa mwĩrĩ mbegũ ĩkaingĩra thĩinĩ wa mũtumia agakora cervix ĩkamũkĩra kĩndũ gĩtagwo akamũkĩra nĩgetha agĩenda kau nĩko mũndũrũme arathiĩ agwĩka atĩa kũu nĩkuo kũhakũrwo wanyita kũu nĩkuo kũhakũrwo kũmendereka nye nĩ mũndũ ũtarĩ nye kũrĩ andũ matarĩ nye na ciĩga ciao mena cio hamwe kwĩ mũndũ ũtarĩ mbegũ icio ũgaciarwo kana ona ũgeka accident cikamondorwo ciothe igakua ciothe igathira na Ngai agakũhonokia taya marengagwo ciĩga na gũkũ Nyĩrĩ gũtirĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai makaingĩra hawezi pata Mungu no Biblia-inĩ hakĩandĩtio ũhoro waguo makauga atĩa kĩrĩkanĩro kiuga mũndũ wothe mũhakũre kana mũmendereku nye ndagatonya ũngano-inĩ wa arĩa atheru wa kerĩ mũndũ wothe ũtaciaraga kana mũhĩrĩga wao mũndũ wothe thata Ngai ndombĩte mũndũ thata cio nĩ mũhĩrĩga wao mũtuaga thata kũringana na kũrĩa weka atĩa ndakona ũngano-inĩ wa arĩa athe no nĩ ithuĩ tũrapuza kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ tũkarehe kĩrĩa kĩerũ tũkahũra watho ũrĩa Ngai aheanĩte ngũria atĩrĩrĩ gũcokia thutha ha nĩgetha mũndũ mwĩroreri ahote kũ understand mũmendereku rĩ kĩĩga no gĩkorwo nĩ kĩrarũgama kana kĩĩga gĩtingĩrũgama wĩ mũmendereku nye tondũ wa mbere kĩĩga kĩu gĩothe gĩtirĩ na hinya wakĩo hinya wa mũndũrũme wa kĩrĩa rĩ umaga kũ ĩyo nĩyo injini nye nĩcio injini wanyita ũguo rĩ ũngĩkorwo mũhakũre mũndũ mũhakũre nĩ egũsatisfied mũtumia wake no mũndũ mũmendereku nye ona kĩĩga gĩtingĩrũgama no marakinywa ndawa ĩkarũgama rĩu ũcio nĩ mũmendereku atakĩrĩ na nyamũ icio hinya ũcio ndarĩ naguo ũyũ mũhakũre no anyue nginya Viagra na kĩrũgame tondũ nĩ kamũhikiha karengetwo karĩa karehaga mbegũ ũyũ ũngĩ ndangĩrehe nginya mbegũ ũyũ ũngĩ ndangĩrehe nginya nyamũ icio ingĩ ndangĩrehe ũguo nĩ mũndũ wa ũguo
Ngohe for example nĩ mũtĩ ũrĩa to ũyũ ũrona ũgwĩte haha ũratũrĩte wĩ mũmũ nĩ mũteme mũri ũrĩa wa harĩa thĩ mũtĩ ũcio ũromire ũreka atĩa ũragoa Ucio nĩ mũhakũre. ũcio nĩ mũhakũre ũcio nĩ mũmendere kunye ũyũ mũhakũre rĩ no arute mbegũ no ndangĩciarithia Weroreri gĩkĩ nĩ kĩrathi na ndĩmũrĩ ũndũ ũmwe kwĩrĩ ũndũ ũmwe ndũrũme yothe hakũre ndĩngĩruta igongona kana mendere kunye na Ngai maandĩko mangeithio ibuku rĩa gũcokerithia maathani o macio maugĩte kĩndũ gĩothe kĩũgũ gĩtikanarutĩre Ngai igongona Ngai endaga kĩndũ kĩgima na nikio mũronire ndĩmũrĩ ũndũ ũmwe na haha nĩ njugaga andũ menda kũhũra mahũre tirĩ handũ Ngai amũrĩte mũtumia akarũgama kĩgongona-inĩ Ngai nĩ aregete augĩte arũme othe mahoyage moithĩtie moko na igũ no mũthĩ tũrahoerwo nĩ atumia tũkarutĩrwo magongona nĩ atumia gũtirĩ mũtumia wamũrĩtwo arute igongona kũu nĩ kwenda kwao me thĩinĩ wa ibuku rĩa o rĩa gũcokerithia maathani thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani ona ngũcio ona ũngĩ Google nĩ ũkuona gũtirĩ handũ mũtumia erĩtwo arute igongona nĩkĩ mũtumia wothe thĩinĩ wa maũndũ ma Lawi maũndũ ma Lawi 15 verse 1 mũtumia o wothe nĩ athiaga nja rita rĩmwe o mweri ena kahinda ka mweri na gũtirĩ mũtumia wĩtĩkĩrĩtio kũingĩra kĩgongona-inĩ ena kahinda ka mweri o magĩa tũrũ nĩ mokaga kanitha-inĩ mathiaga kũ mathiaga kũ na ndetĩkĩrĩtio kũruta igongona o rĩothe ona mũndũrũme nĩ erĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa gũcokerithia maathani thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa maũndũ ma Lawi ũngĩgakoma na mũtumia waku kĩroka kanitha wagĩrĩirwo nĩ kũnina mathaa 12 ũcoke wĩthambe na ũhũre nguo icio na ndũgathiĩ kĩgongona-inĩ kũruta igongona mũthĩ tũrarutĩrwo nginya nĩ andũ mararĩte rũnjini andũ mararĩte makomanĩtie ũgoka ũkarutĩrwo igongona rĩgathata nĩkĩo ũrona andũ marathiĩ kanitha-inĩ magathiĩ na handũ ha matonge ukanda kuga ate mundu no akomani na mundu wina kahinda ka mweri no ndagoka kanitha ndaiga atiriri mutumia wothe wina kahinda ka mweri ndagirwo ni kuingira kanitha-ini muthenya wa Sunday agigwikara thikũ cigana kumugwanja ithire niguo athere na maandĩko mangĩ muga akĩingira mũrango-inĩ wa gĩtũngano Ngai akĩarĩria Musa atherio akĩingira nyamũ-inĩ ya gĩtũngano ũmũthĩ ũmaroka nginya mahana ũguo ona mathiko maya tũthiaga he kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa maũndũ ma Lawi o maũndũ maya ma Lawi 27 mũndũ wothe mũhonoki na mwamũre nĩ Ngai ndakanethahie na kĩimba kĩa nyina kana ithe wanyita no ũrĩa ũtarĩ mũhonoki nĩ etĩkĩrĩtio gwĩthahia na kĩimba nĩ kũhutia kĩimba kĩa mamwanyu kana kĩa babanyu ndagĩrĩirwo nĩ gũkĩhutia wĩ mũndũ mwamũre wĩ kuhani wĩ mũndũ mwamũre Mũlawi wĩ mũndũ mwamũre ũtungata wa Ngai ĩrĩrĩ andũ aya magĩaga airĩtu ciana kana atumia wagĩrĩirwo gũikara kahinda kaigana atĩa nĩguo ũcoke kanitha-inĩ maandĩko ma Ngai maugĩte kahĩ kagĩrĩirwo nĩ kũnina thikũ 37 kairĩtu kagĩrĩirwo nĩ kũnina thikũ 68 nigetha ũthiĩ ũtherio no ucoke nyũmba-inĩ ya Ngai na kamũkĩrwo nyũmba-inĩ ya Ngai no ke na ndutura na ndirahũgĩ na mũtu mũhinyu rĩu nĩ igongona ndũngĩhota gũthiĩ kũnyita ndutura thaa ici kana wethe ndirahũgĩ mũndũ okaga na igongona rĩa kũhoroherio mehia marĩa ũrekĩte macio nĩ mehia tondũ ithuothe tũciarĩirwo mehia-inĩ ĩni maũndũ ma Lawi ona ũngĩthoma ithuothe tũciarĩirwo mehia-inĩ ndakũhe nginya mũndũ wothe mwamũre nĩ Ngai nginya ũngĩthoma maũndũ ma Lawi mothe nĩ megũgũtarĩria maũndũ macio mothe ona ingũki icio ũrona andũ mena ironda magũrũ kona mũndũ nĩ arwara kĩronda kĩa ndĩra gĩtikahona kĩ magũrũ kona nĩ arwara kĩronda mwĩrĩ maũndũ ma Lawi 13 maugĩte mũndũ ũcio nĩ akore mũthĩnjĩri Ngai nĩ athi amũrĩo erwo kĩrĩa gũka kũruta na mũthĩnjĩri ũcio angĩkabara kĩronda kĩu ona nĩ kĩmerete guoya wa haiti na gĩtirahona agũtuire kĩrĩa gũka kũruta nĩgetha nduture ĩyo yũmbũkio ĩthiĩ tũre werũ-inĩ thĩna waku tũre werũ-inĩ wow thank you mũno Bishop Kiama kĩrĩkia na nĩ mwaka mwerũ rĩ kwenda kwĩra agĩkũyũ atĩ niĩ ngwenda kwĩra gĩkũyũ atĩrĩrĩ nĩ tũcokeirio wĩ mũkaro na ndĩmwĩre mbeca nĩ ithiraga na mbeca mũndũ nĩ aharaga njoke ndĩmwĩre tigai gũteng'era gũthiĩ gũteithia rũrĩrĩ rũngĩ mũtambĩte kũmenya thĩna wa gĩkũyũ kĩanyu tigai gũteng'era kuga gwĩkinyĩra atĩ maũndũ marĩa tũngĩka tũngĩrĩhio na nona na twĩke ona nona na we wĩ hau na nĩ ũkagĩa thĩna ũbatare gũteithio ke ngũre mũndũ wa Ngai gũteithia ngũre ũndũ ũmwe mũndũ ararwara cancer ikarĩa mũciĩ mũgima ũgatũbatara ithuĩ tũrona twĩna gũkũ thĩ o yo rauga niĩ mwĩtĩo ũcio ũroiga naguo niĩ ndingĩũka handũ hatarĩ kiwango kĩa mbeca cigana ona tiga kwĩona na kiugo kĩa Ngai kiuga ndĩmũcokerie haha kiugo kĩa Ngai kiuga Ngai nĩ athũire thiritũ ya andũ arĩa tĩi kana andũ arĩa meyonaga mũndũ wa Ngai nyiha nĩgetha Ngai akwambararie indo cia gũkũ thĩ nĩ cia gũthira ũguo nĩguo ingĩenda kwĩra gĩkũyũ njoke njĩre gĩkũyũ kĩhingũre maitho mao na kĩhingũre matũ gĩcoke harĩa twetereire rũĩ mũkaro nĩkĩ tondũ mũtumia mamu wa mwana nĩ aramenya mũgĩkũyũ mwarĩ nĩ aruta ihu nĩ ahika nĩ aingatwo rĩ agoka kuga mwanake nĩwe mũũru no mũirĩtu waku nĩwe wathire athũkĩtie kĩrĩkanĩro gĩake na Ngai
athukia kirekaniro giake na Ngai akimweherera niki amwehereire niki ni tondu warutire ihu Ngai agikomeria muturire ihu no icio maikitie kioro iyo ni thakame ituraga eriraga tere ya Abiri uguo memenyerere gikuyu gitu timenyerere tucokie rwi mukaro na imwana njariri imwe iraruire ha December tondu ni cianjitie kunyua bangi na thigara na njohi reke inde muri undu umwe na ndamura Bishop Kiama kurua ti kurua mwiri ni kurua haki na meciria na ngoro yaku kurua mwiri ni gikonde uratigire na gikora aruire gikonde na hakiri nduri handu guthii hanene Alright, Murari wa Murori TV na Murari wa Kuroria TV ni twegwitikira na no gwitikira ni kwanyitana umuthi na no guthi na mbere na kunyitana tondu Bishop ndari haha gukira Bishop haha gutwareria nie nawe na tumurie ciuria iria cingikwa gituhinga ithu turi ta wana youth kana ruriri ritu rwa Gikuyu kuri andu aria hihi Ngai akorwo gituma miturire itu nigetha twike gutwika gukura wega uria kwagiriire ugikorwo wina uge woni kana kiuria kia Bishop Kiama ni ekuheana namba yake ya thimu haha na oho uri kana uri ngimukinyira na oho ngurie tiri icon rita ria kuria mbere guko kirorera itha kwa Murori TV kana gwa Kuroria TV witikire gusubscribe channel ini ici na oho andike kiuria giaku hau tondu no tuguthi na mbere ukona kirira kuma kuri Bishop Kiama koguo no tuguka ku muthenya ungi na tumuri ciuria uko kiuria hau thi nindu cio itikira kwandika hau comment section ini atwandikire wega piu na no tugutwika guthi na mbere gucokaniria kana kwaraniria nawe guku kwa Murori TV nindu cio hamarito makwa Getwo Mwangi wa Muthoni manyenda muno makajita Jeffasi kuma kwa Murori TV yana namba yaku niguo na ndikiriria namba yako ni 07 17 561 415 0717 561 415 na jokeria Ngai ngatho ni gukorwo muthenya wa umuthi ni Januari tariki 3 na Ngai ni ahotithia gukinyia miaka 40 na gukinyia miaka 25 utungata-ini na jokeria Ngai ngatho muthenya wa umuthi niguo ndaciarirwo na muthenya wa umuthi noguo ndathire kuona muthuri uretagwo Mwanangi wa Ciega ndaruite Januari mweri 3 etagwo Mwanangi wa Ciega uria wanyanangire Ngai wa murathime na mwike wega na ndimere nie thoma kanitha etagwo Bottom Up ni Akorino na ngoragwo ndirugamitie nie kivyangu na kuna siri ndani ya nduma asante sana nijitagwo Jojo Kamau bye bye